Gatho cia mwanya ni undu waku we mwiroreri wa Kameme TV gukorwo cagurite muthegi wa ruri tuthiete na mbere na tabarira ya Kigeli 2017 na angikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ thiini wa studio tunyitanire na mubunge wa Juja Francis Munywa Waitito, mubunge wa Kieni Kanini Kiega undu umwe na Dr. Stanley Karanja ni mwaria wa maundu ma giuteti undu umwe na maundu ma kiwonjori na tutana likira makiria ndira twambe tuthome ndumiriri ciganona iria we ututumeire niguo twambiririe ikereka ria keri na tukiambiriria na ndumiriri ya mbere. Uretio ni mundu gwitwo Alice kuma Thika aroria atiriri ndamuthaitha tuhei uhoro wa ma guku gutire dalili cia githurano ta twirei in case githurano kingiaga kufaulu ri kana guthie na mbere ri kungithie atia. Ucio ni Alice kungithie atia. Tugithoma ndumiriri ege ya Naftali kuma Murang'a. Chebukati agetiga wira tukiroka guikia kura tugeka atia ni murageria kumenya kiria tubekeirwo ni NASA so that they don't take us by surprise. Please take caution. Icio ni ciuria igiri iria ngwenda tukorwo tugicokereria nacio na tugucokereria nawe mweshimiwa Francis Waitito. Gwiciria andu aitu ri uruguo mareciria ti ati ni mahitia tondu no ni mararigwo gugathia atia no riu Chebukati uri arari chairman ko tutinathie ithuĩ bunge twamendi watho ucio to nikio nao matuthurite ni undu wa korora maundu macio nigetha angikorwo wende gukorwo ekuo hari ungi nake ungianirira na nikio rona riu acio amwe magitiga wira to ucio mwiritu rurare wa murimo na ti wa gukona hanini aona riu hatiri handu angiukira riu koguo andu aitu kiria mekwenda mamenyete ni mongere maikie kura tene tondu na chairman ehera mundu ungi no anirire githurano na ni ono muthi gwiraga andu kiamba ati kweri kone ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta ingikoria Kibakia ekire we wanirirwo no wahota ari ona korwo ni rucini tene ndwite andu kiharo no so ina bururi woe no thie na mbere tondu riu uhoro uyu wa guthie angi mathikagiririe ni kioro na magithio ria marathie no ni arekire wega ni kumahe chance iyo ungirora riu ningi ona kiuria kiu kingi kirorio gutire maundu meguthuka na andu matikamake tungimaka muno ithui andu magirega kumira guikia kura tondu aria mangiuga matikumira guikia kura na ithui andu aitu mauge tondu ta Thika ni ndathire kinya Thika na ngithie haria Githurai roundabout andu makenete muno kuga riu tondu anga gutiga korwo na githurano tondu anga ni gwathia atia githurano ati Raila ni eheria na Raila ndeyeheretio na hanini na Kanini Kiega hau ni njui ni oi watho ucio ne kugweta ni section iri ku agireirwo ni 24 something agireirwo kuhuria form 24 ni agireirwo ni gukorwa kiyuria form iyo nigetha kuoneke ndagakorwo githurano-ini no hatire kindu ta kiu aiyuretie ni andu aratisha ona we ugikorwo ni wotetwo na kura icio ciothe 1.4 na rita riri ni urona president athiete kundu kuingi ona kundu atari na support ningi akaheo support iria utari wona taroraga kuria Western aria ma MP twina hakuhi matandatu kuu kuria kungi Githii na kuria kungi na no arathie riu akireceive gandu uyu gutire andu arathie akireceive na riu aroi ati ekuga ni arathie Miru nigetha auga ni arathie Miru gukorwo kwina kaundu arabanga ati nigetha heana kiacio amwe mbeca maikie kiria no na ginya micingeri irarutwo guku kwi mundu wake nayo micinga ni wira andu marekira nguo cia borithi na andu acio ni anasa magekira nguo cia borithi makaratha andu ati gutuike ni borithi irarathana tukwenda ithuothe tumire tene nigetha bururi uyu coke haria wagireire gutigakorwo na maundu maya mothe abangite tondu mundu ni guthia arathie na miaka 72 na nwe thutha katiba irauga miaka 75 ndungirugama riu mundu ni aramenya ni ria mwisho niki atangika bururi uyu na riu ni wega weto ni njui gwaku na mutumia gwakwa ri na mutumia Kanini Kiega na ngirie na mutumia waikarage wiki mutumia ni athire ciana ni ciathire no murungaga ndugucokereria hau ndagitari ukoretwo kiaria uhoro wa cihu hingo ciothe cihu ni ukuona ta Jubilee mekite uria kwagirire niguo hagikorwo hari na kiihu kingi higite yumiritie ona kingiumira gitiri gikorwo no hoti wega Jubilee ni rokerire haria maragirire gukirira na riu tha ici gutina wagagu tondu mutinge kauru tondu aria angi ni mareka uru na tutigutura handu hamwe na turore na ni ngwenda mwiroreri wa Kameme TV ati gukorwo na guaya nere andu aria angi matige gukorwo na guaya haro bururi uyu wa Kenya ni koragwo na nyumba iria cirwagwo andu aria rui makoragwo me Gikuyu
na Kalenjin no the memo ino mwe aya ngiri turamakio nio atia hau no makatore tofauti na 2007 2008 hau niho andu marakorwo mena guaya makona ehihiri hahari tuthi ure gwathire 2007 ona ure kwana thiire no riu kamenya umenya atiriri haha thina ure twina guo munene ri ni ati kuma haro yo ri Kalenjins na giko makenyitana nacio nio marwaga no ngirora ginya andu aria matwaritwo ICC mari a Kalenjin na no riu memo ino mwa Jubilee na nio manyitani na ni undu wa rugo ucio magithoma kaundu makioreke itunyitanire tuhota gutindika bururi uyu na mbere aya ngiri matuire matumirite igoti magatumira cira ona magaikia aya ngi mwakini na ICC na cira kumanina ucio ni undu wa mbere uria utareho in this situation koguo thayo ri twina guo undu wa keri kwina hindi ria na nikio na kwina thina Mheshimiwa the Deputy President William Ruto muthuri ucio ni muthuri muge muno riria augire katiba ino ti njega ni arikitie kumenya mundu ria weciragia ni agatuika president ari Raila tondu ni mari na Gibaki na ni ria katiba ya thondekagwo ri Raila ari cua Gibaki ehera ye ni okuoya na ni ogwika uria na ni ku implement devolution no ngaire ndakiria ngima kana githeri utia thiri oguo na keruto akirora ha akiuga atiriri ndiko mauga ndamwiro na kanitha andu mathikagiririe mugambo kanitha ikiuga haha ri hega katiba ino na katiba ino niko yauga kanitha rauga atiriri kai tutangigayania gukoroko kwina ma prime minister na kina kira kingi no Raila ndendaga horo prime minister indi yo turunia ari sure ye ni urathiki uroya giti giki na kwaja angeingiria angiacenjiri katiba ino atuike life president mumenyagi oguo mwiroreri tundu nukuonekana ko rokiona ginya na mitugo ukona uri ebangite riu ha mundu ure makoragwo makirianira nake ri ni Deputy President William Ruto riu ucio nake emwe no yungi nake amuthomagira 18 agiko menake riu akarigo niki riu no arehire githagathago thini wa bururi na ni ngwenda mwiroreri na mukenya wothe hari ari atige kugena githagathago giki ni short time na gutire kundu maratutwara na gutire kundu bururi urathi ona gwatuika economy tha ici ni hotete ni rehetwo kiria kuma 26 turacoka mawira-ini full blast aria makwanjiria kurugaruga kwina thirikari ndenda gukwira Githumo muthenya wa ni Jumatatu riria mareciragia magutumirwo thigari mauga kwina kururungano matiangida nato mathigari mathiuruka mahariga kaithigari ciku turagetha andu akorwa nao tia gasi eko mauga tia gasi na rate yao maikirio nigetha monekane TV-ini muthenya ucio mathiurukire Githumo ginya ugituka makiona aca umuthi TV ndirona kanyamu ka story makianjire gwika mahiga borithi andu acio koguo wahera oguo ri haha ri ni maundu maria tuga wana urimu kwaga itheruka kwina itheruka na no gicokia ri watwira muma na mutongoria wa bururi Laikipia mwathie ginya Kakamega mwacirikiria kuria Baringo hihi hingo ciothe kurigana na mwiroreri na kurigana na ciuriria korworia hau ni tati aya nio mambagiriria aya ange makauma thutha kuri undu mugaru ati rita riri no maume thutha uria Jubilee ireka ndigwicire ni makuhota gutukinyira haria hauthe tuthiite tondu ginyona wara wao wothe mitego yao yothe kuria guothe maramigite ni tu miamburite tariu no ngiririkana Raila nigetha uge ni akurizaini ri niyo iragwo na githungu ni own goal ya kuingiria bendu tiri haria ukaingiria handu ha kuingiria na kuria kungiruka ingiria na kuria tondu ndeciragia ati cira wa Ekuru court ni ugutuwa ati ni gukuhingurwo gutuike ati aria othe marugamite ri othe ni makuingira na ningi atumagira gachiba kaheanitwo na nika opinion nikaheanitwo 2013 ati kugikorwo kuri na presidential candidate eri umwe yeherie kana abandon mahuthirite ritwa hingo yo makauga ku abandon githurano kibataire gwikwo afresh thutha wa thiku 90 no kau kari opinion ona they are part of the main case koguo Raila riria araria raisi ri oguo ri niguo aronire ukairi ningi gwika atia ni ndauga ni gweheria githurano ningi riu cira ni watu ungi gwika atia riu ni turona akirehe githagathago gia kugeria kuharagania gitamo ria ngwiraga gitamo ngigirira ha wonetwo kurio mundu ni kuhura gitamaki mukambika weru ciuria igire kia mbere mundu gwitwo Chebukati angieheria muthenya wa Wednesday mweri 25 ri kungithia atia korwo tutirahetukitie mawatho maria turahitukitie
maria metha-inĩ ya president na president turenda aikare namo nĩ turamwĩra ko no amacaini na ihenya no aikare namo ta ũrĩa mũndũ atuagĩrwo kĩnyonga agekĩrwo kĩana ngingo ũgacoka ũgakinyithio thituru rĩu ũrĩ kũigua mũndũ agĩkinya na kũunja ũkamenya any time gacituru no gwĩka atĩa no kũgũthũ ũguo nĩguo twĩkĩte na nĩ twĩkĩte tũgekĩra atĩ ona chairman atarĩ ho rĩu vice chair nĩ na nĩ maumĩrĩra no tene gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩranĩrĩire na nĩho Chebukati endaga gwĩtũnyita ũtũnyita rwathatha ũtũnyita biũ atĩ nginya ona ndarenda kũmaka tondũ nĩ gwatuĩkaga we angĩaga gũkorwo nĩ akwanĩrĩra maumĩrĩra ore kana athiĩ gũtingĩkorwo gĩthurano kana erwarithie akome kana erwarithie kana age maũndũ macio wa kerĩ nĩ gũgakorwo na gĩthurano no nginya tũkorwo na gĩthurano na gĩtũmi nĩ gĩkĩ gatiba ĩno itũ twĩnayo rĩ ndĩrorete ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa gwatuirwo nĩ Supreme Court na gatiba ũrĩa yugĩte Supreme Court yaugire kuma mweri 1 wa kenda gũtarwo ndukũ 60 gatagatĩ wa hau rĩ ĩkai gĩthurano na gĩthurano kĩngĩkorwo gĩtarĩ kĩega rĩ kana we ũngĩaga kũiganĩra na moimĩrĩra ma gĩthurano kana gĩthurano ũrĩa gĩekwo rĩ ũcoke kũndũ gwĩtagwo kĩ Supreme Court ũguo kĩrĩa tũgeka rĩ nĩ twĩke gĩthurano angĩkorwo mũno nĩ akauga atĩ gĩthurano gĩtinekwo wega tondũ gatiba nĩ yugĩte atĩ o constituency no nginya ekwo gĩthurano rĩ we wona nĩ ũhĩtĩirio rĩ no kwandĩka ũkandĩka marũa ũtware petition kũrĩ Supreme Court already ithuĩ twambĩte tũgeka gĩthurano na president yegeka atĩa akanĩrĩrwo no tũririkane atĩrĩrĩ ndũngĩtuĩka taragua atĩ no ũrage aciari aku erĩ ũrage thoguo na ũrage maitũguo watwarwo igoti-inĩ rĩrorenda gũtuĩrwo kũnyongwo ũrũgame wĩre njaji njaji ndũkanjite tondũ ndĩ mwana wa ndigwa na we nĩwe woragire kĩ aciari aku gũtirĩ hingo Raila angĩgiria gĩthurano gĩkwo Gĩthumo agirie gĩthurano gĩkwo Bondo agirie gĩthurano gĩkwo Mombatha acoke ahanyũke o igoti-inĩ rĩu auge atĩ gĩthurano gĩkĩ ti kĩega tondũ gĩtinekwo kũna na we mwenyewe nĩ ũragiririe gĩthurano gĩkĩ atĩa gĩkwo koguo ithuĩ ũrĩa tũrauga rĩ tũrarũmĩrĩra gatiba na tũrarũmĩrĩra watho gĩthurano no nginya gĩkwo tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga rĩu Supreme Court iheanire ũndũ ũngĩ na ndĩreciria Supreme Court no iheane ũndũ ũtarĩ gatiba-inĩ Supreme Court kana magoti rĩ mataũraga ũrĩa watho wĩkĩte atĩa ũrĩ na harĩa tũrĩ watho ugĩte no nginya gĩthurano gĩkwo mbere ya mweri 1 wa 11 mwaka ũrĩkũ ũyũ koguo ithuĩ tũtirenda kũmenya ũrĩa wathiĩ ithuĩ reke twambe twĩke gĩthurano kĩrĩa gĩgaciarwo hau hangĩ rĩ nĩtũkongithia tũgĩcokereria mheshimiwa rĩ mũmbunge wa Unguja Opiyo Wandayi nĩ akorirwo aria ũmũthĩ na ndũmĩrĩri ya Roselyn Nakombe onayo nĩ ĩrauga IEBC ũrĩa ndĩngĩka gĩthurano kĩa uma na kĩhoto na itua rĩrĩa rĩa igoti rĩtihinyĩrĩirio ihiga-inĩ koguo no macoke igoti-inĩ rĩa Supreme auge nĩ mamwatũheire thikũ 60 no kũringana na ũrĩa tũhana tũtingĩhota tuongerere ihinda kũringana na kuona ũndũ ũrĩa mekĩte rĩ no nawe ũngĩrora rĩ maũndũ macio mao mothe marathiĩ makiugaga maracokia magoti-inĩ andũ acio rĩu Opiyo Wandayi rĩ tũkoragwo nake mbunge ĩyo ona tũrarĩ nake kamĩtĩ-inĩ mbunge ĩno ĩrarĩ ho tũrarĩ nake kamĩtĩ-inĩ ya agriculture na nĩ ndĩmũĩ andũ acio nĩ arĩa matindaga makĩgĩra mbeca gwĩ Raila nĩgetha moke mauge ũrĩa mariuga tondũ mũtarĩ nao hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na maũndũ ta maya ndũngĩigua makĩaria na rĩu onake weri ithe ndarĩirie nĩgetha kũrĩa mbunge speaker mũrute nja no nĩ ena ire nake na angĩamba kũingatwo agĩcoka kũiguĩrwo tha ũndũ ũrĩa kũhana nĩ atĩ ũguo tũraria haha no ũguo twaragia mbunge no rĩa Kenya moi nĩ moi atĩ IEBC nĩyo ĩho na nĩ kũrĩ Supreme Court ambunge aya maroka na masenetari ũmenye nĩ andũ akĩguo mathire kwĩhĩtithio nĩkĩ maregire kuonanio na hĩndĩ ĩyo gĩthurano gĩtiarĩ kĩega nĩkĩ karĩ gĩthurano kĩa president gĩtarĩ kĩega mena Raila no ici ingĩ ciothe kuma gavana kinya MCA ciarĩ njega Kenya ng'ima ona Gĩthumo nĩ gwathuranirwo na no IEBC yo yarũgamĩrĩire mbona ona tũtirĩ twaigua atĩ andũ makiuga kũu gũtiarĩ kwega rĩu ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa maitũ kũrĩa Gĩthumo rĩ andũ othe nĩ matiatĩ nĩo marauga matigaikia kura no hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo gũgĩthiĩ atĩ andũ mena macuma rĩ tondũ ona noguo ndĩrarigĩtwo na niĩ personally nĩ ndĩrathiĩ kũria Inspector General tiga ndinahota kũingĩra kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ tondũ ndarĩ magũrũ niĩ
maguru ngiuma haria ndari kuria ranjiri ugakora obiciria nene cia kanitha ya Catholic iria ni ndi umwe wao kwa haha Cardinal Otunga manahura ngai icio cigeitekaga thi icio na ki na thire muborithi ndirona ngihituka hau nduka iria ciari hau ngari iria ciari hau ndimeroreire uguo koguo hindi iria kuratuika ati Githumo gutigaikio kurari andu acio magakorwo na thimbo manathi makihuraga nduri ni makanyitwo matwaro borithi andu aria mathiaga demonstration guku Nairobi tondu onorona magiikia maiga makiunangaga indo ni igana mari mathie makanyitwo magatwarwo borithi niki tukoragwo tukiriire hindi iria marathukia maundu macio tondu riu ri ona ni ukurora ukona oko ni maundu macio mothe marathie maria turaria kuria bunge o matiroka no hindi iria uraigua maundu mao ni marendo ni ukuigua magiuka gututhaitha reke tucire haha nigetha tuhitukie uhoro uyu undu uria wiho ithuĩ tũtirĩ twanegena na mheshimiwa haha ũmũria atĩrĩrĩ IBC ĩyo tondũ no ũkorwo nawe nĩ ũĩ nĩ hahena mũgĩkũyũ nĩ hahena mũgĩkũyũ IBC ĩyo yothe Supreme Court ĩrĩa tiga Njoki wa Ndung'u nĩwe ũraririe aronani ũrĩa kũrathiĩte ũru eha mũgĩkũyũ ũngĩ ka tũgũgĩtũra ũguo tũkarangagwo na ũrĩa kũhana reke ngũririkanie ũgĩthiĩ mwena ũyũ ngũririkanie ũndũ ũmwe Jesu arĩ mũrũ wa Ngai no handu akorire andu magithaka kanitha-ini makiendia thoko na ni kanitha-ini arutire kiboko he handu hangikinya riu twambiririe kuona bururi ndungicoka kanini kegekuo tamurika he mwana hete basari nyiri ona ithuĩ tutire na kinya arumiriri tutire na bodi ya CDF tutire kinya na andu aria PSC aria mandikagwo ni thirikari marute wira constituency riu tiga gwitwo mheshimiwa na ni urayo mushara wanako na utire wira turarutira twambe tuamukire thimu imwe na halo witagwo atia na urahura kuma ku hello nyihanyihia thauti ya TV yaku niguo tuhote gukorwo tukinyitanira witagwo atia na urahura kuma ku ucio ndiregwa turanyitanira reke tugerie thimu ingi halo witagwo atia na urahura kuma ku ne ndirona ta turi na thina wa kimitambo kunyitanira nawe na nituko tugicokeria nawe tugiuka hariwe ndagitari nitukorwo tukiiguira na kiuria kiria ngwenda tukorwo tukirora gatiba yaritie ma uria kwagire gwikwo githurano niguo gikinyanire o gicigo kia ubunge no nginya giikie kura na nituonire igoti ria Supreme ria kanjire maumirira ti ati tondu ngura iteikirio no ni tondu fomu ciari imwe photocopy ingi itiari na serial number maundu mahuthu manini ungirigithania na kwaga gwikia kura gukinyanire gutinaikio kura constituency imwe kana igire ona kana county ngima ina constituency ta ithano uguo kungithia atia singia gwikio no matware na uguo niguo twetereire magatwara no ni uraigua wega uria ngerekano iria kanini kega akiuga ukiuraga nyukwa na thogu no githii ukiuga wewe wa ndigwa koguo hau ri ona jaji acio ri me bururi uyu na thini wa watho ri nao no mwaka makoro makionora kurathi na mbere hekiuria kingi na thina ungi ndaigua andu makiuga horo wa IBC utanamba kuingirwo cio ndagitari ri turio hau ha woruga jaji maikara guku ngerekano njega ni cira uria uratwaritwo igoti-ini wa kuga mukana wa Matiang'i wa kugiria andu maingire tauni theini ndwagiriire gukorwo na turona igoti rikieheria thengia uguo mheshimiwa arauga uthukangia wa indo uria ukoretwo kuo koguo hihi mucirithania no uge ni uguo ndiuwe mutanginjira hatina thina no makiuge uguo na hau onao ti ati makorogo magikara riera-ini na nigugite uguo ti bururi uyu umwe na nikio igona mheshimiwa wakapiha ni uga wega muno hindi Jesu mamuno anogirio ni andu na mitugo yao na mitugo yo niyo twina tha ici wakora nginya igoti na no mwaka rianjirie kwimenya ona rio ati twi bururi umwe riu matige kuoya tari bururi ni wa Jubilee kana tondu ithuothe twi Kenyans na turaruta wira turi andu hamwe koguo ria mundu umwe arathie agatua uria riu makuria ria angi kana borithi uria ciguitwo ni cia ODM kana ni cia kuria kungi kana NASA gutiagirire tondu bururi ni umwe kana uria andu angi maguthi mekire guaya tondu tha ici ni kwina fear factor iri rekirwo ni Raila which is very wrong na ungirora ni kurigwa atiriri ni Raila atarumagirira katiba na tukamuigua kaya korogo eki Uhuru Muigai wa Kenyatta mwena uyu ri arumira katiba ni gucokera githurano okay uyu ngiri acha
o maundu make mothe ri ni sha tundu ye ni eu Mukenya umwe nowe waturo atugiaga tutikaria tutikanywa ni undu wake ati riu gatuika ni agathie igoti-ini riu gakora ginya ma lawyers ani he hindi ndirariti na ngaria thiini wa profession ciothe ndanakorwo na nyingi koragwo ndi member ugakora kwanja kwina ino ona mundu atathiaga raithi kuma join tondu no makugithome sheria ino igwitwo the legal profession na ngona he kindu kimwe makwenda ginya munene wa curriculum ageri maco ona yo ne kwenda kurorwo the law profession ina gathina kamwe ati mawakili ati unyitaga mundu onokorwo ni muici ugakua nake na noguo ukihorocio ukite ginya uteti-ini ugakora mundu ni aramenya ha Raila ni atwara ndumaini amunyitete oguo wathi mwana wa Jubilee nao manyitanete oguo wakora bururi ru roka twa stand still wakora turathie game kana mutego ule Raila korwo atutegeire haria nuthu mugate akiuga ndakwenda riu arauga ni bofuru arenda yothe arenda bofuru koguo ni kuonania atiriri Jubilee wiru ria wothe marutite guku ri na ni wirano utuire wiho na gutiagirire ndukwenda tha ici tondu ithuothe tumenyete ginya mitego ira maratutegera na to ithue mategera bururi na rumena ona wathi kundu guothe ukaigua andu makiuga andu a Jubilee nio mariaga magikatia ukagera ha rucine tene ginya ugatuka ukiruta wira o maikare meterere mareherwo no karwa ginya devolution ira yokire yathire guteithia kundu kuri andu matarutaga wira kuria turutaga wira mbeca cigatwarwo gikavu kimwe makagairwo na nigo turika maturikitio ni devolution na ni wakora tha ici riu mbeca ciria tha iria cirugamitio tondu gutigire mbeca andu matiraria magoti no kona hau niho thina urekatia urokira koguo ni tukwenda turore wega muno haha mundu umwe okorwo ni tukurumira watho na ona Uhuru Muigai wa Kenyatta no mwaka arugame farm uyu ndatuire arumirire watho ona keri agutura arumagirira maratathi uria mandikitwo ona kene atumire mutwe riu nigetha mangikauga na magoka njari ona kene atumire mutwe ori uyu ngiratumira ari kiurio kumuritie ati mangicoka igoti-ini macoke Supreme Court. One, Supreme Court yetuaga cira kuringana na watho na gatiba iria iriho. In fact ona ti Supreme Court yaugire ati githurano gicokerwo na thiko 60 ni gatiba article 140 gachiba ugaithatu niko kaugite atiriri kungituika githurano ni gia kanjwo ri gigucokerwo na thiko 60 na gutiritwo ndungi after thiko icio 60 koguo na gucoka kuri Supreme Court ri gutiri undu mangiongerera. In fact ni na ndĩreciria kiri IBC ni mabataire guthi kuri Supreme Court mathi mere Supreme Court atiriri mundu uria warehire cira guku kwanyu ri na kiuga githurano gikanjwo ri ati ni aiyetwo ri mundu ucio mugiathana githurano gicokerwo ri mundu ucio ri ni araregire guthie githurano niona ingihoya mabataire kuhoya Supreme Court irore case yao hihi no ma review case yao tondu kwana oneka ginya mabururi mangi andu maka review their own decision ona utuka ni kwira go Supreme Court itwerea matua ni final ona ndu mabataire gukuru my complain andu mabataire gukuru magiikia mahiga na makiheana the minimum conditions ti acio twacindite ni ithue ukamenya atiriri Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni anireirwo ati niwe president wa Kenya ena makiria makura milioni 8.2 Raila ari na kura milioni 6 tugatigara ira na kura milioni 1.2 no tondu Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mundu wendete kuhuthira kihoto ni mundu wendete kuhuthira sheria ire kuo korwo ti mundu huana uguo angiaugire eke atia ehitithio no ithu tukiuga atiriri tondu ri andu matumagira kihoto na gatiba iria tuhetwo bururi ino ri tukiuga atiriri ona gutuika ni ithu tucindite ri na there is no question ukirora bunge ni igana wakapetwe nao a Jubilee makiria ma magana Raila na timu yake na coalition yake mena igana rimwe ria 20 ukirora ma senator maigana turi na ma senator makiria ma 40 something ukirora ma governors twina ingi ona twina ingi gukira 2013 ukirora ginya MCA rora ginya governor wa Nairobi rora ginya MCA cia Nairobi ni aingi aria mere mwena witu tondu kiuga atiriri angikorwo we Supreme Court uguo niguo mwauga ri ni tugwitikira gucoka no ta imagine exactly no ta imagine tweka maundu macio mothe ri na tukiuga ati ona mwana ni aciaragwo na agakua ri tukauga ati ni tugucoka okuo ringi ri mundu ria turacindana nake akambiria kurehe conditions na ndeto itangikinyirika ndeto itari mbere kana thura no ni tuwi Raila nake ti mukiu
tondu anakorwo siasa-ini kahinda karaihu muno nioe mathabu make nioe na kungithia atia nioe na James Orengo angikorwo niwe Chebukati nake mundu ugwitwo mutimia wake akorwo niwe returning officer wa IBC mama agacindwo ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ririra na gitumire giki kuria guothe Raila ari na kura hingo engiri ndai tuma kundu gugwitwo Western muthenya wa umuthi tuma Kitale ni twathi nginya Saboti kundu tutari na support hingo engi na ni andu aria othe ndakora ku na nginya barabara-ini toru ni ukwirorera andu acio othe mari na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kuguo Raila ni aramenya githurano giki ona kingikithio ni UN iria maugaga ona tukamucinda na kura nyingi na nikio kiratuma ende kuharagania no ikira kimenyaga atiriri bururi uyu ni uri mawatho na ngeithi cianakira kigokora ri ti ngeithi ringi amenya muthenya ucio we arabanga ati gwakorwo kwina maandamano angikorwo mundu ni akagiria andu a IBC kana magirie mundu athiaga ikie kura igoni magacemania na watho haya ndirenda tukorwo tugitirihana ndirenda kumuhe mundu ndagika imwe na nuthu na urauga uguo ri ndirenda kwira muru wa maitu tondu ni maundu maya maratuma mundu akaigua gicamuka tariu haria auga horo wa president ri wambe umenye wega biu ati president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atwaritwo ICC mena deputy wake na mathi ICC ni merirwo ati cira wao no wathira no metwo koguo indire urona magithie na maundu maria marathie na muri ni mararora to matioi kana mundu ugwitwo Raila nikuo amaroretie no na ni ndirethaga kanini kega na ndikui niwe ngukora guku to maundu maria nao aya mareka ni twageirwo na ithui guthie ICC na mena branch guku Tanzania tuthie tumathitange na kanini kega tukwaga guthie niki tondu maundu maria mareka ti ati president no mwana wa cimba na no Kenyatta ariu ndugeciria ati arahorera uguo tondu no ni kurora ararora akona no mathie marute harote yo mararuta nigetha riu gucoke ni kwagia cirongi ICC mamucokie nago koguo mundu wa maitu ti ati ni kuhorera mtoto wa Simba ni wa Simba ndagitari ciugo ciaku cia mwisho igire tu ni ngwenda twoe bururi uyu tangerekano ya biashara uria tuhuraga biashara ni wakora thiini ona kambuni iria citheremete muno ni gukoragwo na CEO ni gukoragwo na mawatho na gutikoragwo na mitugo iria turona thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na ni wega muno ona bururi uyu ithuothe tukoragwo turi andu a wikiririku ati twina kioneki na twina kio ya Kenya twina gitumi kiria twiku thiini wa muturire uyu twina katiba na twina values iria tukoragwo tugikara nacio na riu ni wega muno thaithe mu Kenya wothe hari ari akaumira tariki 26 tondu ni thiini wa watho na no gutungithura our president tukaumira tariki 26 tuthurane nigetha hakorwo hathiete wega na tutikae kaundu kange nguga tutikae gwitua tao no ugu wauga cimba ndukanone cimba ijurire wicirie ni nyau haya ni undu wa bata muno thiini haha tugithie tugithie mweshimwa ndenda turikirie na riri na no ndagika imwe tu ni tuonire mutongoria wa bururi akihingura bunge ya bururi ino muri 12 na agita majaji na gutire jaji wokire gukinyanira githurano na giekwo tariki 26 na gutwike ni gwakinya hindi ya kuhetithia no ni undu wa maundu matiganite mucirithania munene na munini wake mage kwiyumiria kungithia tena ndagika imwe kwiragwo atiriri Chief Justice tiwe wihitithagia president no iragwo in the presence mundu wihitithagia president ri ni registrar wa Supreme Court no wihitithagia president in the presence ya Chief Justice kana Deputy Chief Justice turahoya ona hihi ni monete mahitia maria mekire tondu ni mekire mahitia manene muno gutire kundu kungi kuoneka mabururi maya mothe meragwo ma Commonwealth gutire bururi ono mwe uri wakanja githurano gya president andu aya maraingirire mutego angikorwo matiari rumwe na andu aya angi amwe no yungi no tuge atiriri cieremithagia kana cierigithagia turi kimenyaga no ire turu ici no hinya turecitura mweri 26 na turenda kuririkania andu mweri 26 ni tugakorwo twi na githurano andu magetikira kwirumiria tuthie tuthurane uria njugire angikorwo kuri mundu ugakorwo akionania hiteirio ni akahanyuka igoti-ini maundu macio mangi mathie na mbere no githurano no nginya twike mbere ya mweri 31 mweri uyu tondu uguo niguo gatiba ya Kenya yugite na gutire mundu kana kindu kana undu
ukagiria twike githurano nĩ ngatho cia mwanya mũno na mheshimiwa Kĩndũ kĩrĩa ngwendaga ona niĩ ngĩrĩkia rĩ nĩ kwĩra andũ aitũ ũguo ũraigua makĩrwo haha tũramathaitha mũno na gĩtĩo kĩnene tondũ nĩwaigua he percentage nene mũno ĩtaikirie kura tũramera rita rĩrĩ mũndũ wothe onokorwo nĩ mũrwaru kana ũrĩa hana nĩ akarutwo atigĩrĩre nĩ aikia kura tondũ haha nĩho andũ megũthondeka bũrũri ũyũ wa Kenya kana maũthũkie na gũthondeka nĩ kumĩra ithuothe tũikie kura ũgĩthaithaga mũndũ ũcio ũngĩ wothe kana nĩ mũkabira ũrĩkũ kana no rekei tũmathaitha ithuothe na tondũ nĩ maramenya tũrĩ ambunge rĩtwa tu na magavana rĩtwa na aciangĩ rĩtwa ithuothe tũkaumĩra tene na njokeria andũ a Kĩamba ngatho mũno tondũ tuma kũu na mũmbunge waku na mbura ĩrĩa yuma kuo yuma nene mũno na nĩ maumĩra wega mũno makiuga ũguo na kanini kega nake nĩ ndagũcokeria ngatho twanathiĩ kwaku Kĩeni na ngiona ena constituency nene mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ ũkoragwo na area nene mũno hakuhĩ nuthu ya Nyĩrĩ nĩ ũkoragwo na tũrangĩmũhoera Ngai ahote gũthiĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda manyu mwĩrori wa Kameme TV gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kuongerera nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matũtengeretie tũkũmũrĩkaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra hihi gĩthurano kĩrĩa gĩbangĩtwo tarĩki 26 maũndũ marĩa marahanĩka nĩ marogomia meharĩrĩria ma gĩthurano kĩu ngatho cia mwanya tũkũnyitanĩire na mũmbunge wa Juja Francis Munyua Waititũ Ndagĩtarĩ Stanley Karanja nake nĩ mwaria wa maũndũ ma gĩũteti na ma kĩwonjoria ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega na ngwĩhoka nawe nĩ wakorwo ũgĩthaũkĩrwo nĩ maũndũ ũrĩa maikarĩte no gũtige na ciugo atĩ kũrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ meruka nĩ kĩhoto gĩaku keyumĩria tarĩki 26 o toguo heshimwa makwĩra reke mau mangĩ magaciragĩrĩrwo wĩikĩtie kura yaku njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani gĩa na ũtukũ mwega. Asante sana.